Ceceni ya Inoro TV. Ti itherũ kwĩ mũrata ũtahana ta arĩa angĩ. Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake, nĩwe mũtũhoeri. Tũkamũgeithia mũno kuma guothe mũrĩ mũratwĩrorera mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga, mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, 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 thayũ. Ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa rũma, na mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ. Rekei tũige thayũ handũ hothe bũrũri witũ wa rũma, thayũ ũrĩa thayũ ma. Karibu sana njamba ya wĩra. Good morning, ũrĩ oho? Niĩ ndĩ kuo. No agĩthirwo nĩ Kĩnuthia. Oh, Zack. Na tũgĩtiriha tũrakĩaririe cia Uganda. Ĩĩ. Na tũreka comparative ya Tanzania. Kenya. Ĩhĩ, Tanzania, Uganda, Kenya. Ũhoro wĩgiĩ ithurano. Ĩĩ. No niĩ bũrũri ũcio nginya president akĩandĩkĩra kura yake kĩraĩ-inĩ. Na niĩ ndĩramakire mũno tondũ wa rĩrĩ, in this day and age watikabwo gĩake kanyamũ ka mbaũ. Atĩrĩrĩ, rĩu rĩu tiga hau. Abithaa ta IEBC yao nĩo maramakaga harĩa thĩ. Ndwe karatathi rĩ, gĩgagĩikia kura. Presidential candidate ciothe rĩ. M7 no arĩ wa mũico haha. He. Ũmwe ritane, ũmwe ndiũĩ kana nĩ ritane officer kana no, kana nĩ president arũka marauga ciothe rĩ. Ciuma cia Museveni. Hatirĩ ona ũmwe wavotera mũndũ ũngĩ. Atia angĩ othe nĩ kĩbũgũ no kuma na inya njũru. Spoiled vote. 4. Na ũmenye commission ya AU ĩraugire kĩnyamũ kĩrarĩ kĩega. Nĩ ndĩronire arũĩrĩri a ihoto cia ũmũndũ gũkũ Kenya. Marehete thigithigi mũno. Twarĩ na story o Hawaii. Makiuga hapana. Kĩnyamũ kĩu ona makauga nĩ ma condemn mũno AU na EAC. Nĩ gũkorwo atĩ marauga na mũthuri wĩho wa mĩaka 82. Wĩho wĩna ũcũ, tũmathĩna kidogo twa mwĩrĩ. Etagwo General Ali. General Ali. General Ali nĩ 82 kana nĩ 92? 82 akĩrĩkia gũkorwo agakorwo ena 92 I think. Anga akĩgĩa stroke. No ũririkane arĩ minister thirikari ici ciothe na marĩ gĩthaka na mũthuri ũyũ. Ona harĩ mũtumia ũngĩ ndĩrona ũrathurirwo onake. Andũ ngwĩciria Museveni arenda kũritaya na general ciake. Na ndonire arĩtie 1986 ĩtirĩ oire thirikari. Augire atĩrĩrĩ, ndĩrenda kwĩra andũ Uganda atĩrĩrĩ, gũtirĩ na alternative government. Na angĩkorwo wĩna ũndũ ũreciria, nĩ mũgwĩciria kwa ihinda iraya ma. Na nĩ ma ndeto icio nĩ ciakinyanĩra. Mwarĩ president nĩwe Museveni, mũtumia nĩwe minister anga wa kũrĩa Karamajong nĩ minister. Mwarĩ anga nĩwe, ndiũĩ kana nĩwe Mũtumia mũrũgamĩrĩri ake wa Central Bank. Mũtumia ake I think nĩ mũnene nginya wa gĩthomo, if I'm not wrong. Na Karamajong, kũrĩa kwĩna gũkorwo na ng'aragu. Nake mũriũ ũrĩa kĩrĩ mũnene wa jeshi. Mũriũ nĩ mũnene wa jeshi. Ĩni. Rĩu kwĩna confusion ya no nĩ arĩkĩtie kwĩgaya thĩinĩ within the circle, power thĩinĩ. Mũkarĩ anga arenda anga, mwanake ũyũ witũ Muhoozi. Oh, Muhoozi. Nake atĩ Museveni ndaramwenda, arenda anga anga ũrĩa ũhikĩtie mwarĩ. We. Maũndũ macio tũngĩmaigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Mathayo ithano, mĩrongo ĩna na inya na mĩrongo ĩna na ithano. Njenga ici nĩ ciaku wĩigĩre. Mathayo ithano, 44 na 45 ĩrauga atĩa? No nĩ ngũmwĩra mwendage thũ cianyu na mũcihoyagĩre arĩa mamũnyamaragia, nĩgetha mũtuĩke ciana cia Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ atũmaga riũa rĩake rĩarĩre andũ arĩa oru na arĩa ega, na akoiria mbura kũrĩ arĩa athingu ona kũrĩ arĩa matarĩ athingu. Atĩ akoiria mbura. Nigetha mutuike ciana cia ithe wanyu ri uria uri iguru muno. Ithe wanyu uria uri iguru atumaga riua riake riarire andu aria oru ona aria ega, na akoiria mbura kuri aria athingu ona kuri aria matari athingu. Amen. Ucio niwe Ngai uria twi nake. Ngai nä njå twä na maå ndå maingä twagätanya ona wakiri Macharia Njerå nake nä gå agä kinya kaira atarä haraya, no twä na kä ama kä ratå ra gä taramenyeka kana kä na wabici, kana nä gä a Kĩoni, kana nä gä a Kanini, kana nä gä a Sabina, kana nä kä a Mũrathe, gätagwo Jubilee Party. Kä na wabici tå no twä na må thuri wä tagwo Kamau Ngoima. Kamau wa Ngoima nĩwe director programs and outreach kĩama kĩa Jubilee Party. Kamau, karibu sana. Asante. Asante bwana Waihura na bwana Mike. Nĩngenaga mũno rĩrĩa njũkĩte gũkũ kwanyu Inooro TV tukahota kwarĩria na Kenya maũndũ marĩa megiĩ bũrũri ũyũ witũ, na ndiramenya mũthenya ũcio wauga gũtirarĩ na wabici tondũ kĩama kĩa Jubilee ona rĩrĩa tũrarĩ igoti-inĩ nĩ wabici tũrarĩ na igĩrĩ, ti wabici tũtararĩ. Kĩama kĩa Jubilee gũtirĩ mũthenya kuma rĩrĩa kĩombirwo kĩrĩ gĩaikara gĩtarĩ na wabici. Na maũndũ mangĩ nĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ kĩama kĩrĩ kĩariga nĩ kĩaũ. Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩama kĩa mũingĩ wa Kenya harĩa hothe warũma, a national political party. Kuga kana nĩ gĩa Kanini, kana nĩ gĩa Sabina, kana nĩ gĩa Kĩoni, ĩyo nĩ mischaracterization ĩtarĩ njega tondũ kĩama nĩ kĩa mũingĩ na nĩ kĩa andũ. Party leader witũ ararĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta na neke yake ĩrakĩrĩ oho. Kĩrĩa twekire nĩ kũigwo macira-inĩ, na ti macira ma kawaida bwana Ndiritu, tondũ kau nĩ kaũndũ andũ matarĩ merwo. William Ruto atuĩka president augire katiba ya Jubilee yugaga president wa bũrũri nĩwe party leader, na koguo rĩu endaga atuĩke party leader, na nĩkĩo ageragia gũtunyana kĩama, no akĩriganĩrwo atĩ kĩama party leader president wa kĩama kĩa Jubilee for example. Wait, president akiuga kĩama nĩ gĩa party leader. Katiba ya Jubilee yugaga the president shall be the party leader. No rĩu hĩndĩ ĩyo yarĩ atĩrĩrĩ, ũngĩthurwo president na tigiti wa Jubilee for example, Dr. Fred Matiang'i rĩ nĩ arenda gũtuĩka president wa Kenya. Katiba ĩrĩa tũrarĩ nayo tũtanameri katiba ya Jubilee ĩraugaga atĩrĩrĩ, ũngĩratuĩkire president, ũthurwo president na kĩama kĩa Jubilee no ũratuĩkaga party leader. No rĩu rĩrĩa bwana Ruto ageragia gwĩka ũguo rĩ, nĩ kĩama ageragia gũtunyana. Ruto ndetĩkĩtie na multi-party democracy. He does not believe in it. Na ona ndagĩka ĩno mathĩna marĩa megiĩ marakora bũrũri ũyũ nĩ tondũ rĩu nĩ agũrire ODM, nĩ agũrire ciama iria ciama tũrĩa tũngĩ tũnini, na nĩ agũrire ambunge othe. Ũtiganu wa Ruto na Moi nĩ atĩ Moi athire akĩrepeal akĩrepeal section, agĩcreate section 2A, agĩtua Kenya anaja one party state. Ũyũ ndamĩtuĩte one party state, no nĩ amĩconvertĩte into a one party state by buying the entire National Assembly. Hau nĩho tũrĩ, na buying the entire Senate, na hau nĩho tũrĩ. We are technically, constitutionally, we are multi-party democracy. For all intent and purpose, na practically, tũtirĩ a multi-party democracy. No tũcenjirie andũ arĩa othe me mbunge ĩyo, tũrehe andũ angĩ. Nĩ kũgũra aragũra ciama. Nĩ kũgũra aragũra andũ arĩa mathurĩtwo. Ndaragũra ciama, aragũra andũ arĩa mathurĩtwo. He kĩũria ona tũtananyita harĩa andũ mangiuga tũtakĩmuonire igoti-inĩ. Acio mamũtunyaga kĩama rĩ, gũtakĩrĩ handũ twamuonire. Wehe president wa Kenya ũrĩ wona igoti-inĩ kuma 1963. Ya gũkũ Kenya. Akĩrĩa Gĩkũyũ marĩ magoti-inĩ. Ndakũria atĩrĩrĩ, ũrĩ wona president wa Kenya ona ũmwe igoti-inĩ kuma 1963? Katiba ndiugĩte ndangĩtwarwo igoti-inĩ, no nĩ ũrĩ wona ona gũka gũcira cira wa mũgũnda, ona wa mũgũnda ũrĩ wona ũkĩte. Ũrĩa gwathire nĩ atĩrĩrĩ, ainjinire ku akĩnyita andũ arĩa a Sabina, a Kanini na andũ arĩa angĩ, akĩmera rĩu rĩ, we nĩwe ũgũtuĩka party leader wĩtagwo Sabina. Mũndũ ũtangĩarũgamire gĩtĩ kĩa woman rep Murang'a no aheirwo nomination ticket, rĩu nĩoka kuga arenda gũtuĩka national party leader wa kĩama kĩa Jubilee. Intention yarĩ kĩ? Nĩ tũbeca tũrĩa, nĩ tũbeca tũrĩa twĩ kĩama-inĩ. Mwena tũbeca ta tũigana kũrĩa? Well, ndikuwa twĩna tũbeca ta tũigana ĩta, tondũ it is not in my place kuga nĩ mbeca cigana ciarĩ kuo. No nĩ tũĩ nĩ kũrĩ national allocation ĩrĩa ĩheanagwo kuma treasury igathiĩ to political parties based on party strength. Ningĩ nĩ kũrĩ mbeca iria iũĩtwo political parties, political parties cia bũrũri ũcio ũĩtwo nĩ thirikari makĩria ya bilioni 7, na kĩama kĩrĩa kĩarĩ kĩnene biũ rĩa thirĩ ũcio warĩ kuo nĩ Jubilee. Koguo makĩria ya nuthu ya mbia icio, hakuhĩ bilioni 4, nĩ citũ kendaga gũtunyanwo nĩgetha cirĩhwo. Rĩu ciĩ No kũ? tondũ gĩtiatunyanirwo, itiarĩirwo. No wambwe gata wa mũru njenga nĩguo tũnyite wakiri rĩ, no na tũkĩũria nginya kĩoni haha atĩ Kamau mũtiarĩhire agents na mbeca nĩ cioimire gwetha kana nĩ mũrĩhũrwo thutha rĩ, mũkarĩha agents rĩ mbeca. Na ndirauga ODM, ni ndauga Azimio, ndauga inyuĩ rĩ mwarĩ a gũkũ gĩkũyũ-inĩ gũkũ rĩ, mũtiarĩhire agents rĩu rĩ, kana nĩ gũcokia twathiĩ na mbere kahinda gatarĩ haraya. Reke tũnyite. Tũmwĩharĩirie andũ aya. Gũcokia ti kĩũria kĩritũ, nĩ kĩũria kĩhũthũ mũno. Gũtuĩka kwarĩ na mbeca irerwo anga nĩ 500 milioni, irerwo anga nĩ kĩ, andũ matũraga matwandĩkagĩra haha na njenga andũ acio Jubilee moka mũkũmoria mbeca citũ ciagĩire kũ. Ĩndĩ karibu sana wakiri. Thengiũ mũno, bwana Ndiritu. Na Tũtiagĩrĩire wĩna mwaka thirĩ wakwa. Happy New Year. Twatiganĩire nawe tũtanahinga mwaka atĩ nĩtũgũcemania ũngũrĩre ngũkũ, na kuma twaima gũkũ thimũ yaku ndiamĩiguire rĩngĩ. Nĩ njenga. Koguo rĩu Nĩ njenga warĩ anyonia rĩrĩ gĩikaro. Bwana Njenga ũcio thirĩ wake nĩ aninĩte. Anyonia harĩa wonekaga, tondũ ndĩrerirwo atĩ we nduonekaga oro ũguo. Nderirwo wakiri Macharia ti mũndũ regarego. Wakumĩrĩrwo atĩ atĩ ũcemanie nake no ũthiĩ. Karibu sana wakiri. Thank you mũno, my brother. Ĩyo ngũrĩ hau ũĩ ũtaratuka. Na happy new year. Thank you mũno, my brother. Karibu sana. Asante sana. Geithia eroreri mũgũthiĩ mũkĩmenyana na mũthuri Tũkũmenyana na ũgwĩtwo bwana Jack na nĩ arie maũndũ mega. Na nĩtũgũthiĩ na mbere na gũkĩonana. No kaũndũ kau wagweta rĩ, ona gũtuĩka ndikĩũĩ mũno ciaca cia Jubilee rĩ, thĩna ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo mũno thĩinĩ wa ũteti wa gũkũ nĩ arĩa marĩ ũtongoria-inĩ makambia kũhũra arĩa matarĩ kĩ ũtongoria-inĩ, kũnina ciama nĩgetha atĩ anine competition, kũhũthĩra watho na njĩra njũru. Na nĩ kaũndũ tũkwenda tũrore mũno, tondũ ti wega gwatuĩka atĩ mũndũ aingĩra power-inĩ maũndũ marĩa arakoragwo akĩnegena namo, tondũ ta rĩu ona president ũrĩa twĩ nake gũkũ nĩ anegenaga koiga atĩ andũ ake, supporters ake ona hamwe nake, nĩ anyariragwo nĩ thirikari ĩyo, nĩ president ũrĩa warĩ hau mbere-inĩ. Ndikĩũĩ kana nĩ makaa tiguo, no ndũkuona rĩu maũndũ marĩa akiucaga rĩu president na thirikari ĩyo yarĩ hau mbere-inĩ namo nĩmo aracoka ageka atĩa, ageka. Na rĩu ningĩ nake ningĩ gũtuĩke atĩ nake ũrĩa ũngĩ ningĩ nake agoka akorwo nake nĩ arahũrwo rĩrĩa atarĩ thirikari, nake aingĩra ningĩ ambie kũhũra kĩ arĩa angĩ. Rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, tũgũtũra tũthiũrũrũkagia maũndũ macio kahinda kaigana atĩa? Nĩ nda nĩ nda nĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo George Natembeya anyĩrĩkia kũnyitwo rĩ, tondũ nĩ kũingĩrwo nake aingagĩrĩrwo ĩ, tondũ niĩ nĩ ndathire kũrĩa igoti-inĩ kũmũruta na mbũndi. Karĩ mũrata waku? Niĩ okire kũrĩ ni ndĩ ta wakiri, ĩ tondũ ndĩkĩrĩ o wakiri. Tũtioine nake hau mbere, nĩ gũka okire kũrĩ ni rĩu ndĩ ta wakiri, na tũgĩthiĩ akĩnyitwo na njĩra yarĩ njũru mũno, no kona piũ nĩ ũteti, tondũ nĩ arega kũrũmĩrĩra na ũteti wa thirikari ĩno ĩkuo. Akĩingĩrio thĩinĩ, agĩcoka rĩu kĩroko gĩkĩ kĩngĩ prosecutor matũmirwo, prosecutor ta 10 moke mavinge ndakaheo bodi. Ina katiba nĩ yugĩte mũndũ akĩheo bodi. Nĩ ndathire rĩu ngĩmũtetera na akĩrekererio. No nĩ ngũririkana ngĩmwĩra, rĩu bwana gavana rĩ, tondũ rĩu nĩ haha nĩ tũrona nĩ ũteti, nĩ mũrarũĩra ona inyuĩ nĩgetha mũkĩingĩre kũrĩa thirikari-inĩ, nĩ mũgacoka ningĩ nĩ inyuĩ mwaingĩra thirikari ningĩ mwambie ningĩ kũnyarira arĩa angĩ magakorwo marĩ na gũkũ nja. Tũgũtũra tũthirũkaga ũhoro-inĩ ũyũ wa kũhũthĩra watho na njĩra njũru nginya rĩ? So nĩ problem ĩyo nene mũno. Ũguo rĩu Jack aroiga nĩ ũhoro wa ma, na ndũkuona ona rĩu nayo Jubilee nayo nĩ yakiucagwo nayo rĩrĩa yarĩ thirikari-inĩ, na noguo mekaga kĩ, ndiũĩ kana nĩ ma nĩ kuga ndoiga nĩguo nao mekaga atĩ rĩu gũtingĩtuĩka atĩ arĩa maingĩra thirikari-inĩ makambia kũhũra arĩa angĩ, kana mwaingĩra thirikari mũkoiga atĩ indo ciothe mũrorie kũrĩ kabira imwe, mũtige arĩa angĩ kĩnja. Bũrũri ũkwenda ũkorwo ũrĩ bũrũri wĩna hata, bũrũri wa kũrũmĩrĩra watho. Arĩa marĩ ũtongoria-inĩ, wanyita ũtongoria rĩ, wathane na njĩra ĩrĩa kĩ yagĩrĩire, tondũ niĩ ndarũmia cira ũcio wa Jubilee ndona based na ũrĩa ndathoma ngathĩti-inĩ, ũkona arĩa marathiĩ kũruta arĩa marĩ kũrĩa kĩama-inĩ rĩ, nĩ gũthĩnia marathĩnia andũ a Jubilee handũ ha mamarekererie marute wĩra wao na meke ciaca ciao ũrĩa ciagĩrĩire rĩ. Nĩ kwambia gũthiĩ gwĩka atĩa? Ũkona piũ nĩ ũteti. Ndirĩ na facts no niĩ ndarora ndĩ ta wakiri ndonaga piũ piũ haha nĩ kĩ? Nĩ ũteti. No rĩrĩa ũrona Ti watho. president magaithania, rĩrĩa ũrona president Na hau hau ndũhĩtĩtie. Warĩ ũteti. Tabotigĩrwo hanini. Rĩrĩa wacokire kuona president Uhuru wa Kenyatta the fourth makĩgeithania na the fifth William Ruto State House, weciririe atĩa? No hatirĩ na mahĩtia ma kũgeithania tondũ you see one thing, ndũĩ ndingĩmenya ũrĩa makĩaragia. Hatirĩ na thĩna atĩ ndũĩ ti kuga atĩ harĩ na ũteti atĩ andũ makorwo mena ũthũ. Niĩ ndiĩtĩkĩtie ũguo, na ti kuga atĩ ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ũngĩkorwo ũraria ta rĩu ona ithuĩ tondũ no tũrĩkorwo tũrĩ ũteti-inĩ ũcio rĩ, kuga atĩ nĩ ũrageithania na mũndũ ũrĩa mũrĩ competition nake rĩ, ti kuga ũndũ. Kĩrĩa important nĩ atĩ ndũgacenjie meciria maku na ndũgacenjie principles ciaku harĩa ũrũgamĩrĩire rĩ, ũrũgamĩrĩre ũteti ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo mũru. Ta rĩu you see, harĩ ũndũ ũmwe mahĩtia manene mũno marekĩka thĩinĩ wa gũkũ gwitũ. Ta rĩu warora mũndũ ta Gachagua kũrĩa arathiĩ gwĩka mĩcemanio yake rĩ, ũkona akĩhũrwo na tear gas ba, nĩ ta mbara. Ndũrekererie mũndũ athiĩ arie na andũ. O mũndũ wothe nĩ athiĩ ageke atĩa, nĩ ahũre siasa ciake, ti mbara. Gũkorwo atĩ mũndũ ũcio arĩ deputy president, niĩ nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ niĩ ndiarĩ supporter wake na niĩ ndirĩ supporter wake na ndirĩ kĩama-inĩ gĩake, no hatirĩ na right ya gũthiĩ kũmũhũra na andũ ake magĩthiĩ gwĩka atĩa, kũheana siasa ciao, tondũ president we mwenye na thirikari yake rĩ, nĩ arorora kũrĩa guothe arathiĩ, gũtirĩ mũndũ ũramũria. Arĩa angĩ nao marathiĩ kũhũra ũteti wao, ũramoria kĩ? Koguo ũteti ti kuga atĩ ũkorwo kwĩna mbara kana ũkorwo kwĩna ũthũ, na andũ kũgeithania nĩ okay, no o mũndũ nĩ arekerio ahũre kĩ, siasa Siasa ciake. Rĩu ciake. Koguo Jubilee rĩ na President Kenyatta hatirĩ na right ya gũthiĩ kuga gũtwara macira igoti-inĩ, kũgeria kũmeheria, kũmatunya kĩama, atĩ kwambie gwĩka atĩa. Ũcio nĩ ũteti mũru na tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo Wenda hygiene. Ĩni rĩu nĩ kwaga ũgima. Nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrathiĩ kũhũra andũ, handũ ha ũthiĩ ũkarie na andũ, ũmaiguithie kĩrĩa kĩratũma kĩrĩa ũmaiguithie kĩ bata wa gũkorwo me kĩama-inĩ gĩaku rĩ, nĩ kũhũthĩra gĩthũri, kũhũthĩra siasa cia gũthiĩ kũhũthĩra mbeca. Ũcio nĩ mũndũ nĩ kwaga rĩrĩ, nĩ kwaga, nĩ mũndũ wĩragwo, no njuge nĩ mũndũ wĩna low self esteem, mũndũ ũtareĩtĩkia atĩ no ahote kũiguithia andũ, na mũndũ ũtarĩ na handabu, nĩ mũndũ ũtarĩ na mĩtugo mĩega. Nĩkĩo na nĩ wega tũrie kĩũria gĩkĩ, mũthuri ti wa Matangi, maũndũ marĩa tũrona magĩthiĩ na mbere gwa kahinda gaka, kũhũrĩrwo indo kĩ, maũndũ ta macio, kwehererio lease enayo ya mĩaka 60. Na director kĩũria gĩkĩ tondũ wĩ wakiri, then ũũ nĩguo ũrauga siasa itarĩ na decorum, siasa itarĩ na siasa ciĩna gĩko? Yeah. Ta rĩu ningĩ facts cia ũhoro wa kesi ya Matangi ndirĩ nacio, no ndarora ta ndĩ mũndũ wa kawaida na ndĩ ta wakiri rĩ, kũingĩra ta rĩu thirikari gũtuĩka hamwe na thigari maraingĩra ũtukũ, mũhũrage nginya indo cia andũ, ndona nginya ngari nĩ ithũkangirio. Ĩyo ti mĩtugo mĩega, tondũ you see, ona ũngiuga nĩ kweheria ũreheria indo icio rĩ, kwĩna breakdown, no ũthiĩ ũgĩtũme breakdown igĩke atĩ ikĩrute indo icio ĩkahora mũtegũthũkĩria andũ indo. No rĩu gũtuĩka atĩ rĩu ũrathiĩ nĩ gũthũkia na kũmomora, kũhũthĩra matinga na kĩrĩu, mũndũ ta wa Matangi nĩ ũkorwo na right ya kuga atĩrĩrĩ, haha ti watho rĩu ũrarũmĩrĩrwo nĩ kĩ, nĩ siasa, nĩ kũhũrwo ndĩrahũrwo tondũ ndirarũmĩrĩra ũhoro wa kĩ, ũrĩa thirikari ĩrenda. Rĩu ũcio nĩguo niĩ no njuge rĩu ũcio rĩ nĩ wana, tondũ rĩu wa Matangi ũcio rũciũ nake rĩu angĩkĩingĩra ũtongoria-inĩ atuĩke rĩu nĩwe ũkĩrĩ na power rĩ, no mbere rĩu nake nĩ ũndũ wa ruo rũu nake kwambia gwĩka atĩa? Nĩakerĩhĩria. Nake ambie kwĩrĩhĩria. Tũgũtũra maũndũ ma mũthemba ũcio nĩkĩo ndoiga nĩ kwagĩ gũkorwo kwĩna ũgima, tondũ Amatangi onake no mũtongoria, nĩ mũndũ ũthurĩtwo nĩ andũ. Ka nĩ ũkũmwenda ka ndũkũmwenda, mũndũ ũcio nĩ gavana na nĩ athurĩtwo nĩ kĩ, nĩ andũ. Ũguo rĩu nĩguo enmity na haro nyingĩ cikorwo igĩkorwo igĩthiĩ na mbere, tondũ harĩ tondũ hingo ciothe nĩ andũ nĩ kũhũthĩra watho na njĩra ĩrĩa ĩtĩkĩte atĩa, ĩtagĩrĩire. Na niĩ no njuge atĩ president kwanja nĩ mũndũ mũnene, tondũ president rĩ, ona arĩa ithuĩ tũtamũthurire rĩ, nĩ president wa everybody, na tũtingiuga nĩ president tondũ ti president, tondũ nĩ president ĩ, tondũ katiba nĩ ĩkĩmũhete power. Mũthure. Nĩ mũthure, kana nĩ ũmwendete kana ndũmwendete, nĩ kĩ, nĩ president. Borithi na arĩa maminista make na andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ magũkorwo makĩmenya atĩ mararũmĩrĩra ũhoro wa kũgitĩra mũndũ wothe, mũndũ ũrĩa ũrĩ mwena-inĩ waku na ũrĩa ũtarĩ mwena-inĩ waku. Na moko ko we nĩ ũraceti example njega, ngerekano njega, nĩ ta mũciari ũrakorwo arĩ mũciĩ ũkorwo atĩ ũrerera ciana ciaku no moko korwo wĩna mĩtugo mĩega na ngerekano njega. Rĩu ndũngĩtuĩka atĩ rĩu we wĩ president na thirikari na wĩra waku rĩu nginya mwĩna borithi iria ũratongoria magĩthiĩ kũruta wĩra ũcio rĩ, marũmĩrĩirwo nginya nĩ goons, marathiĩ makaruta wĩra ta nĩ ti ta andũ marĩ thirikari-inĩ, ti ta andũ maramenya bata wa watho. Na ũracoka ũkarũgama harĩa mbere-inĩ ya kweria andũ ũkamera atĩ andũ nĩ matĩe watho, nĩ tũkorwo tũrĩ andũ atĩ marũmĩrĩire na atĩ tũrenda gũtuĩka first world, na mĩtugo ĩrĩa ũreka rĩ nĩ mĩtugo ya fourth world na ti third world. Rĩu ũguo tiguo bũrũri ũtwarithagio. Bũrũri ũtwarithagio na njĩra ya ũgima, ũkuonania biũ atĩ mĩario ĩrĩa ũroiga na ciĩko ciaku nĩ ireka atĩa, nĩ iranyitana. Ti kuga ũndũ ũmwe ũkaria wega nginya ũrĩ kanitha-inĩ, wacoka waima nja rĩ wĩ kĩmaramari. Ĩyo ti mĩtugo mĩega. Na nĩtwagĩrĩirwo tũkoigaga ũguo. Kwanja ndĩ haha Inooro-inĩ njugaga reke njarie ũguo nĩgetha andũ makamenya atĩrĩrĩ, tũtigakorwo tũgĩkũngũĩra ũmaramari. Tondũ thĩna ũrĩa twĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, njamba cia wĩra. Wĩ harĩa thirikari-inĩ kana harĩa wĩna hinya, ũgeciria atĩ no ũhũthĩre hinya ũcio na njĩra njũru. Ũkariganĩrwo tarĩ mũthenya ũgũkorwo ũtarĩ na kĩ? Na hinya ũcio. Kĩraũni-inĩ gĩgatuĩka Kĩraũni-inĩ gĩgakorwo gĩkĩ? Kĩivaci. Ũgakorwo atĩ kĩboko kĩrĩa ũrahũra andũ nakĩo rĩ, gĩgacoka gĩgeka atĩa? Gĩkahũthĩrwo gũkũhũra. Koguo wakanu tũtigakorwo tũgĩkũngũĩra na njĩra yothe. Na nĩngwĩra andũ arĩa nginya mara support nginya thirikari ĩno, mũtigakoragwo mũgĩkũngũĩra ũru tondũ nĩ inyuĩ mũrĩ na hinya. Tondũ hinya ũcio naguo no ũcoke wĩke atĩa? Ũthire. Nĩ tũkorwo hingo ciothe tũkiuga atĩ watho nĩ ũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo harĩ mũndũ wothe, ũrĩa ũrĩ thirikari-inĩ na ũrĩa ũtarĩ thirikari-inĩ. Njenga ndatheka ndĩrĩrĩ, nĩ mũcemanio na Tembea arĩ ho na mũmbunge warĩ wa na gũkũ Maathai-inĩ. Nake akĩmũ accuse ũrĩa wauga, akĩmũ accuse rĩrĩa rĩarĩ regional commissioner, ũrĩa njamba ĩyo yarutirwo Njenga atĩ ĩgĩikio Kĩmariamu na gũkũ thutha, ĩkĩrutwo na gũkũ Narok, ĩgĩtwarwo Naikuru ũtukũ mũgima. Regional commissioner. Rĩu rĩ, kĩũria kĩu rĩ, ndona ta kĩrĩ kĩũria kĩega. Hihi rĩrĩa mũndũ arĩ thĩinĩ wa power rĩ, ĩkaga atĩa hihi, kana toguo agweta, wa Matangi tondũ noguo arekwo, ĩ nake angĩgatũĩka nake nĩ agwathana, agacoka nĩ hihi reconciliation nĩ ĩbataranagia? Nĩkĩo ndoiga kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ ũgima wa mũndũ. Mũndũ akorwo ena ũgima hakiri-inĩ ciake. Ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, ona twĩragwo atĩrĩ, ta rĩu ũmũthĩ no ũkorwo ũrĩ mũtongu, rũciũ no ũkorwo ũrĩ kĩ? Mũthĩni. Mũthĩni. Nĩ tondũ mathĩna, ndũngĩmenya ũhoro wa maica ũrĩa mekaga atĩa. Na nĩkĩo twĩragwo atĩ ũkorwo wĩna ũmũndũ, na ũkorwo wĩna ũngai, na ũkorwo ũkĩenda andũ othe. Ndũgakorwo atĩ nĩ ũrenda gĩtonga ũkamena mũthĩni. Tondũ ndũramenya ũrĩa maica mangĩka atĩa, mangĩgarũrũka. Na thĩna ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo nĩ atĩ nĩ gũgakorwo atĩ twakinya Sunday tũrĩ kũrĩa kanitha-inĩ tũkaria wega, tũgagĩthoma, wacoka wauma hau nja ũgeka atĩa? Ũkariganĩrwo. Ũguo nĩguo wonaga nginya mwena-inĩ nginya wa thirikari. Andũ aingĩ nĩ mahĩtagia. Kwanja arĩa maingĩra, tondũ niĩ rĩ, nĩ ngoretwo ndĩna advantage ĩmwe. Nĩ hũthagĩra ĩyo ĩrĩ example. Ngoretwo ndĩ wakiri private sector, no ningĩ nĩ ngoretwo ndĩ thirikari-inĩ. Na ũndũ ũmwe nyonete Warĩ commissioner? Ĩ, ndarĩ commissioner JSC na nĩ ndarĩ chairman wa IPOA. Ta rĩu ndatuĩka chairman wa IPOA, ndaheirwo nginya thigari 5 no ndiacihũthĩrire, nĩ ndacicokirie. No ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ, nyonete na andũ aingĩ. Ũmũthĩ ũyũ bwana Ndiritu wĩ mũrũ wa maitũ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ rĩtwa rĩakwa rĩa kũrĩa mũciĩ ona nĩ Ndiritu. Ona nĩ nyonaga. Koguo ũrĩ mũrũ wa maitũ. Thĩna mũndũ wothe wĩ Kajambo, tiga ta, no ti Kamau. Reke ngwĩre thĩna ũmwe mũnene mũno. Andũ arĩa ndanona andũ aingĩ, mũndũ wothe, ta rĩu ũmũthĩ ũyũ we Ndiritu. Kũngĩtangathwo thaa 7 atĩ nĩ waheo gĩtĩ, na nĩ waheo ngari ya thirikari na nĩ ũtuĩka mũndũ mũnene. Niĩ ndingĩmenya ũrĩa ũngĩambia mĩtugo ya, ũrĩa ũngĩambia kwĩ-behave, ndingĩmenya. Ndingĩkwĩra na ũma atĩ Ndiritu ũrĩa tũraragia No, nake. hoerwo nĩ kana nĩ ngacenjia. Atĩ no ũrĩa twĩkaga atĩa? No wone nginya thimũ icio tũtegwĩka atĩa? Ndegũcioya rĩngĩ. Kana wone nĩ wacenjia rĩu ũgatuĩka wĩ kĩ, wĩ mũnene ũkambia kũhũthĩra. Ndiroiga nĩguo ũngĩka, no andũ aingĩ nĩ mekaga ũguo. No, no ngerio, Niĩ nyoneke nyonete kana nĩguo andũ aingĩ. ingĩka. Nyonete andũ aingĩ, andũ aingĩ marĩ kũnyita ũtongoria mũndũ waheo hinya. Mũndũ ũcio agarũrũkaga. Ũkona atĩ mũndũ ũcio ti ta mũndũ ũrĩa ũrekaga atĩ ũrĩa ũroĩ. Mũndũ ũrĩa mũrarĩ nake ira. Ũrĩa mũrarĩ nake ira. Kamau mwerũ nĩ airaga. Ĩĩ. Nĩkĩo rĩu ndĩrakwĩra atĩ nĩ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo mũnene, atĩ ndũngĩmenya mũndũ ũrĩa egwĩka atĩa, ũrĩa egũcenjia na ũrĩa ekwambia kũhũthĩra hinya ũcio. Kĩrĩa important nĩ mũndũ akorwo akĩririkana atĩ ona waheo hinya ũcio, hinya ũcio nĩ wa kahinda kanini. Ti hinya ũgũkorwo atĩ nĩ ũgũtũra naguo. Tondũ rĩu ona ũngĩtara tũu, tondũ ithuothe tũkĩrĩ andũ tũtikĩrĩ na mĩaka mĩnyinyi rĩ, ũngĩtara andũ arĩa twoĩ anene mũno mũno marĩ na hinya a B what nginya acio a Moi na arĩa angĩ othe, ona nginya matirĩ ho ũmũthĩ ũyũ. Ũngĩrora kaingĩ mbica iria tuonagio nginya ya Constitution nĩ atĩ mahinda marĩ ho, kahinda karĩ ho mĩaka 20 kana mĩaka 30 yarĩ ho, kona andũ acio marĩ andũ marĩ na hinya, no ũmũthĩ ũyũ matirĩ kĩ, matirĩ ho. Koguo nĩ important mũndũ akamenya atĩ wanengerwo hinya, hinya ũcio nĩ ũhũthĩre na njĩra njega ya gũteithia bũrũri na kũbanga maũndũ, nĩgetha onawe rĩrĩa ũgakorwo ũtarĩ hinya-inĩ ũcio rĩ, maũndũ marĩa mothe weka mega onawe nĩ mageka atĩa, magagũteithia. Atĩ Kamau, mũrarĩ wathani-inĩ ona karamu kanyu ona rangi ti mũmũ, na kũrĩ maũndũ andũ mamwakiucaga mathirĩ, tũtirakĩrona haha. No rĩu ningĩ nĩ mwacoka o rĩngĩ Njenga kuga atĩrĩrĩ, no tũkũgeria oro rĩngĩ. No nĩ mwahetwo an opportunity ya wathani. Kwĩna ũndũ wĩna ũtiganu mũgwĩka gũkĩra ũrĩa mwekire? Harĩ ũndũ harĩ ũndũ harĩ Tũhũka na inyuĩ irori. Harĩ ũndũ ndũraga njĩraga andũ, gũtirĩ kĩndũ kĩũru na thirĩ, bwana Ndiritu. Thĩna mũru wa thirĩ nĩ ũthiĩ woe thirĩ, ũthiĩ ũkarĩa mandathi, ũkaine ndaci na ũkanyue njohi. Ũngĩrora 78 years ĩrĩa twacolonizĩtwo nĩ mũkoroni, mĩaka 15 ya mũthee Jomo Kenyatta, mĩaka 24 ya Moi na mĩaka 10 ya Kibaki, national infrastructure mĩaka 10 ya Uhuru ĩratuĩkire doubled. Na ũreke ngũtarĩrie gũtuĩka doubled nĩ kuga atĩa. Atĩ rami ĩrĩa ĩrarĩ kuo rĩ, tũramĩhũrire times 2, fact on record. Atĩ expansion ya barabara cia Nairobi, for example expressway, outer ring road na kũrĩa kũngĩ, kũhingũrania Nairobi ũndũ tũkũgĩa na efficiency ya transport ĩrekĩka. Tũrathiĩ port ya Mombatha ĩrakwo bathi, ũmenye Kilindini haba nĩ nyamũ ya 1898, ĩrongererwo bathi ingĩ igĩrĩ, na tũracoka tũraka port ĩngĩ njerũ, a brand new port Lamu. Ũthiĩ airport citũ ciothe kwanjia nginya ya Gĩthumo, ya Mombatha, all of them were expanded. Mbeca iria tuoire rĩ, you can clearly see, ũngĩrwo wonanie wĩra ũrĩa warutirwo tamu ya Uhuru wa Kenyatta in terms of infrastructure, na ũmenye one of the manifestos ya Jubilee, one of its guiding principles is transformation na gũkũria bũrũri. Bũrũri ũyũ witũ twakĩte handũ tũgakorwo twĩna gridlock, atĩ mũndũ arauma Garissa akoya mathaa 2.5 kana 3 kuma Garissa gũkinya KU, akinya KU agoka Nairobi na mathaa 2. Atĩ mũthũngũ aroka kuma Dubai, agoka na mathaa 5 kuma Dubai, akagwa Jomo Kenyatta International Airport. Kuma International Airport Jomo Kenyatta agoka mathaa 3 nginya Gigiri. Nginya Kenya ĩkagĩa na threat atĩ UN complex nĩ gũthama. Ĩgũthama nĩkĩ? Because it is not efficient anymore. Andũ arĩa mararuta kĩrĩa, the expatriates na international visitors arĩa othe maroka rĩ, it is nĩ mathĩna matheri. So thirĩ ti kĩndũ kĩũru. Tugaga atĩrĩ, nĩgetha ũ break the vicious cycle of poverty, there has to be an injection. Kĩndũ kĩrĩa kĩũru na thirĩ nĩ waganu. For example, thirikari ĩno ya William Ruto right now, mũkombere wayo ĩ about 4.1 trillion. Wenyonia kĩndũ gĩkĩ ũraria ũhoro wa thirikari ya Uhuru gũkomba trillion 7, 3.5 domestically na 3.5 trillion internationally, ciothe cioka trillion 7. Aya makombete 4. Rĩu magũrũ gũkorwo makĩonania rĩrĩ, half ya project iria ciĩkĩtwo nĩ Uhuru so far ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩkĩtwo itirĩ ho. Tũraria ũhoro wa rĩrĩ, thirikari ya na thirikari ya Uhuru, ndũgacoke ũriganĩrwo some of the scandals iria twaragia ũhoro wacio, iria bunge yanyitanire, ambunge aya othe ũronire nĩ wona marahotire kũnyitana, maracoka. Attrition rate ya parliament ya Kenya ĩkoragwo ĩrĩ 83% arĩa macokaga. Rita rĩrĩ manyitanire magicoka 55% nĩgetha ma protect William Ruto, atĩ angĩagweteirwo andũ aya othe ũrona a Icũng'wa na arĩa angĩ othe mateng'era gũka atĩa, scandals iria ciothe cia anathirwo. Kinoti ageria kũruta wĩra wake harĩa wa prosecution, frustrations iria aheirwo nĩ bunge, atũraga wĩra wa gũcamonwo nĩ bunge. Nwanyita no me, ona crimes na corruption ĩrĩa yekirwo, you cannot attribute it to the president, you will attribute it to his deputy of the day. Na nginya ũmũthĩ tũronio, ũrona Facebook tũkĩonio ciana ihe cirathima mbia na ratiri. It is on social media, tondu maundu maria marekwo matirĩ mekĩka kuma rĩrĩa thĩ ĩno yombirwo. Mũthenya ũrĩa ũngĩ, our presidential candidate Fred Matiang'i ekire interview, and you can inyuĩ mwekire na inyuĩ in this, I think it was a yarĩ Citizen, your sister TV, Citizen, akiuga atĩrĩrĩ, January Ĩno rĩu tũrĩ ciana makĩria ya 500,000 itigathiĩ cukuru. Na arauga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nĩ arona mĩbango ĩrĩa ĩkuo ya gĩthomo. Na nĩ ma ndagĩka ĩno ũmũthĩ, ũthoma ngathĩti cia ũmũthĩ cirauga atĩa? Itithiĩte. Nwanyita hatirĩ ithuĩ. Nĩ ndĩramenya thirikari ya Jubilee administration yakombire mbeca, but there was a plan. Bũrũri wa Kenya twarankirwo from number 16 tukirip to number 6 of the largest economy in Africa. So as you take a loan, you must bro, no nginya wararamia economy. Nwanyita atigĩirwo economy rĩa 1.8, I mean, rĩa 7 trillion nĩ Mwai wa Kibaki. Aratũhandĩire over economy rĩa 13.8 trillion. Ĩyo nĩ economic size times 2. So even if you nĩ wagũra, nĩ watiga ũbroadenĩte economy na nĩ watiga infrastructure, ĩyo nĩ platform upon which wagĩrĩirwo nĩ gũkũra. Ta rĩu kuma rĩrĩa thirikari ĩno yaingĩrire rĩ, me zero clueless about ũrĩa port ya Lamu yagĩrĩirwo nĩ gwĩka. So it is a, it's a, it's a port now ĩkomete hau, a waste of national resources. Akorwo Wauga thirĩ warĩ 7 or 9 trillion, thirĩ wanyu warĩ kĩ? Thirĩ ũrĩa the money we borrowed. Thirĩ ũrĩa We borrowed about 7 trillion, yes. Matũtigire na 7 trillion. No rĩu nĩ ithiĩte over 11 trillion. Rĩu twĩ over 11 trillion. 11 trillion. Na warora nĩkĩ infrastructure ĩrĩa ĩkuo rĩ, gũtirĩ. Ha njoke ngwĩre ũndũ ũmwe. Bara ta ĩno mũrorotire tũkĩinĩrwo ya Mau Summit ya gũtũma Kenya ĩgatuĩka Singapore, contract ya bara ĩyo yarĩ signed, yarĩ yambĩrĩrie immediately, immediately. Nĩwakorwo nĩ baranja. Yakagwo nĩ baranja. No yatuĩkaga Immediately. No yatuĩkaga nuthu mwaka. Aya gũtirĩ mau mothe makoragwo marĩ mũndũ. Andũ aya me thirikari, speciality yao nĩ maheni. Na the funniest thing nĩ atĩ nginya andũ arĩa marĩ kuo mambĩte kuma magathi mwena ũngĩ. Kacumbe o na mĩtugo ya maheni no ĩmaumĩte thutha nginya kũrĩa marĩ. Reke ngwĩre, Kenya ĩrarĩhire 6 birioni nĩ ũndũ wa Kenda. breach of contract. Gũkanja. Gũkanja contract ĩyo. Ngirimiti. Nĩgetha mũndũ ũmwe akorwo nĩwe warehe kambuni ĩyo ĩkorwo ho, nĩgetha mbia ciake cikorwo ho. Ndĩra expandagwo. Nĩ gũcenjio ũracenjirio nginya mũndũ wahetwo kandarathi na Kenya tũrarĩhire birioni cigana? 6. Nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩyo. Bũrũri ũyũ ũrĩa twĩkĩte, bwana Ndiritu, maheni nĩ makoragwo marĩ maingĩ mũno, maingĩ gũkĩra ma. Na ithuĩ tũrĩ a Kenya rĩ, tũkaremwo nĩ kũ interrogate. Ta rĩu ũmũthĩ rĩ, rĩrĩa tũrarĩ, rĩrĩa thirikari ya Jubilee yarĩ administration rĩ, capitation ya cukuru used to be there na nĩ yakinyaga in schools. Ũmũthĩ cukuru, ta rĩu thukuru ona matiramenya kana megwĩtia capitation ya racia tondũ yokire cukuru ĩkĩhingwo. This is the first time ũraigua school bus nĩ ĩranyitirwo nĩ auctioneers. Bathi ya thukuru, ona ngari cia borithi marahũthĩra gĩthũri, nĩ thigari cigakorwo mũndũ auctioneer atũmwo agathiĩ akanyitwo agaikio thĩinĩ, tondũ nginya mũndũ wekire thitima police station rĩ. Ona macio mothe no tarũgamo hau. Nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, No tarũgamo hau. ndĩrenda Tũkwĩre kwamba atĩrĩrĩ. kuga atĩrĩrĩ, ndũkagerie gũ-compare. Number one, William Ruto ebehavaga ta mũndũ ũraumire cukuru tarĩ kĩndũ kĩerũ kĩraheanirwo bũrũri wa Kenya 2002. Ĩyo nĩ mĩaka 53 mĩthiru, I mean 23 years ago, mĩaka 23 mĩthiru nĩguo atuĩkire minister rita rĩa mbere bũrũri ũyũ. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndarauma thirikari-inĩ. 2008 ĩyo agatuĩka ningĩ minister wa agriculture, tũkĩgĩa na maize scandal na maũndũ marĩa mangĩ. Tũrauma hau, aroka aratuĩka deputy president, Arol Kimwarol na maũndũ marĩa mangĩ mararĩ o hau. Rĩu nĩ president ũrahana ta tarĩ hĩndĩ wa land. No rĩrĩ Ũrahana ta hĩndĩ wa kinya Kenya. Ndona rĩu roho wanyu nĩ mũcoku wega, no tareke tũkũrie twĩna njenga rĩ ngoimaĩ. Yes. No twĩ haha. Ĩ. Thirikari cia arũme erĩ Agĩkũyũ tũtinaheo nginya mindira ngũmakie kaĩ wamaka. Tauga atĩrĩrĩ, kengũrĩkĩrie kaĩ wakira. Tauga atĩrĩrĩ, 2003, 2013, 2013, 2022, mĩaka 20 ya wathani wa Mũgĩkũyũ, eherio na ĩno ĩtatũ, kũrĩ maũndũ ma bata tũngiuga atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ nĩ ateithĩkire mũno tondũ nĩ Mũgĩkũyũ ũrarĩ gĩtĩ-inĩ mĩaka 20? Ona Kenya Kĩũria kĩu no nyambe O hanini, reke nyambe hanini, ndĩmũcokerie. Ndĩrenda kũkwĩra atĩrĩrĩ, arũme acio erĩ, niĩ nĩ ngũririkana ndaingĩrire Sumarĩ ngĩikara 180 days tũkĩendia ũhoro wa mbara ya Kenya na Sumarĩ. Kũrĩ Afmado. Kũrĩa Ndakũhũragĩra Afmado, thimũ. Benes Kokani. Afmado. Rekei ũgĩcoka ũkiuga atĩ nĩ mwakinya Kismayo. Tũgĩkinya Kismayo na niĩ ngĩona Kismayo ĩkĩoywo na maitho. Rekei ndĩmwĩre athuri, twetirwo atĩ twathi kũheo OGW haha hĩndĩ haha thingira wa iregi, na ũmenye by the time ũraheo OGW Wambaga kũvetwo nĩ NIS. Hĩndĩ ya tũgĩthiĩ na tũkĩvetwo na tũgĩka atĩa, no niĩ kaũndũ Nĩ ũkũgũra thuti njerũ. Au ũrauga atĩa kĩratũ kĩrĩa ndekĩrĩte. No kaũndũ gakĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ, ndũgathiĩ na andũ anyu, thiĩ ũma surprise rĩu wĩna kĩ, wĩna mindira. Ndĩrakwĩra andũ arĩa othe ndona a Patrick Njendi makĩrĩra maithori haha. Andũ arĩa othe twarĩ hau, mindira icio ciaheirwo andũ angĩ, ngũkũmentionera twathiĩ off air. Mũndũ ũretirwo hwaĩ oke. Koguo rĩ, Ũrauga hĩndĩ ya wathani wa Kibaki? Hĩndĩ wa wathani wa Kibaki. Hĩndĩ ĩyo jeshi ĩrĩ rungu rwa Karangi. Ĩni. Nĩ harĩ kaũndũ ngwenda kũmwĩra bwana Ndiritu na bwana Michael Njenga. Kĩrĩa gĩtũmaga wone ndũrĩrĩ ici ingĩ ciothe cigĩũkĩrĩra Gĩkũyũ nĩ maũndũ marĩa cionaga twĩ namo. No reke gĩkwĩre, ta rĩu nĩwona we tondũ nĩũhotaga kwĩgũrĩra sausage gwaku mũciĩ. No ũrume nuthu ũguo nengere kanyau karĩe nuthu ĩyo ĩngĩ. Mbica ĩyo ĩngĩ ũyũ ĩrehwo Inooro TV. Gũtuĩke Michael Njenga na Ndiritu Aihũra maheaga nyau ciao sausage. Rũgano rũrĩa ũngĩigua ndũrĩ warũigua we. Noguo nĩguo twĩkĩte andũ a kĩrĩma. Ũngiuma rĩu haha uge atĩrĩ, for example, ngũhe example Kiambu county ĩno itũ. County ĩno itũ ya Kiambu. Twĩna taũni ĩtagwo Thika. Tukagĩa na taũni ĩngĩ ĩtagwo Juja. Tukagĩa na taũni ĩngĩ ĩtagwo Ruiru. Tukagĩa na Gĩthũngũri. Tukagĩa na Kĩambaa. Tukagĩa na Limuru. Tukagĩa na Gĩkũyũ. Tukagĩa na Rwaka. Twĩna taũni Kĩnjabi na iria ingĩ. Twĩna taũni makĩria ya mĩrongo ĩno ĩrĩ thĩinĩ wa county ĩmwe. Taũni icio ciothe ndagweta gũtirĩ ĩtarĩ nene gũkĩra Kakamega. Ĩyo nĩ proximity ya gũkorwo mwĩna thirikari. No we tondũ wĩ thirikari na wĩ wa kũu ndũngĩmĩona. Infrastructure projects iria Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ekire Murang'a na Nyeri na Kiambu na Kirinyaga nginya kũmakĩra Thiba Dam na andũ cingĩkĩrwo na ciinamĩrĩtwo mbeca ciahũthĩrirwo, it will be a national scandal. No rĩrĩ, maũndũ mangĩ nĩ mekagwo na magakirĩrwo. Ũcio nĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Ona maũndũ marĩa Ruto tũririkana Moi gĩtĩ-inĩ, twaugaga kwao bara ya rami ĩrahũrĩrwo mboco. Mboco bara. Nĩ atumia. Nĩwanyita? Koguo rĩ, we wĩ wa thĩiniĩ rĩ, rĩmwe unagĩra kanua ithĩgĩ nĩgetha andũ matikamenya harĩa ũteithĩkĩte. Ũcoke rĩu ũthiĩ mabũrũri matũra maya mangĩ. Thirikari ya Uhuru na thirikari ya Kibaki rĩ, they have honored the constitution. For example, ũmũthĩ tondũ cumarĩ, ta rĩu ndaiguire President Ruto akiuga atĩ 70% of the Turkanas live below poverty line. Do you have an idea ya mbeca iria matwarĩtwo kuma rĩrĩa county government, kuma rĩrĩa thirikari ĩno 2010 constitution yokire, mbeca iria cithiĩte kũndũ kũu? Matũra mau mothe marauga atĩ nĩ mathĩni mena 70-80% poverty. Marecivĩte more than 1.8 trillion shillings. Mbeca icio nĩcio ciroka gwaka ma apartments gũkũ, nĩcio ciraka high skyscrapers cirona. Skyscrapers cirona gũtirĩ ona ĩmwe yakĩtwo nĩ mũndũ wa Murang'a, na gũtirĩ yakĩtwo nĩ mũndũ ona ũmwe wĩ haha Kiambu, na gũtirĩ ĩrakwo nĩ andũ a Kirinyaga. Wanyita? Nĩcio ciraka mbeca icio, magacoka magateng'era na kũrĩa, magatwĩra ũrĩa matarĩ na mbeca. Atĩ wonagio irathi ciramomoka cia ndoro, na mũmbunge ena mirioni magana merĩ o mwaka. Kaĩ kĩrathi kĩmwe gĩakagwo na mbeca cigana? Ndiritu. Mismanagement ya maũndũ. No rĩu nĩgetha mahũre Mũgĩkũyũ rĩ, maugaga atĩa? Maugaga nĩ thirikari arĩ nayo. Ruto rĩu nĩ akoretwo na thirikari mĩaka igana? Mĩaka, ũyũ nĩ mwaka wa kana nĩguo? Na Moi arĩ ho mĩaka 24. Ĩyo nĩ 28. Me wathani-inĩ. No no nginya methe gĩtũmi gĩa gwĩka atĩa gĩa kũhũra. Niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Mwai wa Kibaki aingũrire bũrũri wĩ wothe. President Uhuru Kenyatta aingũrire bũrũri wĩ wothe. Na Mũgĩkũyũ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, nyũmba itũ ĩtũragio nĩ kwararama. No nginya tuikare tũkĩararamaga. Ta rĩu ũngĩthiĩ Narok na Kajiado rĩ, Gĩkũyũ kĩrĩa gĩkũũ gĩaku kũigana na kĩrĩa kĩ Murang'a. Ũngĩthiĩ Gĩkũyũ kĩrĩa kĩ Rift Valley kĩaku kũigana na Gĩkũyũ kĩrĩa gĩkĩ. Koguo ithuĩ ta rũrĩrĩ rĩ, nĩ twendaga bũrũri ũgakũra wĩ wothe. Tondũ Mũgĩkũyũ nĩ ahotaga gũthiĩ Garissa na akahũra biacara. Nĩwanyita? Na tugerie mũno tũtigatindĩkĩrwo gakona kau tũtindĩkagĩrwo gakwĩrwo atĩ thirikari ya andũ aitũ tũtiateithĩkire. Kau ũkahinga ritho rĩmwe na ũgakira na ũkauga na nĩma tũtiateithĩkire. Tokorwo Tũtiateithĩkire. arĩa bateithĩkire nĩ arĩa makĩrĩ wondo-inĩ wa maguta. Gũteithĩka ta rĩu Thika Road yakuo rĩ, ĩteithagia ũ? Kibaki nĩ amĩgeraga rĩu? Twakĩrwo nyoka nyoka ya gũthiĩ nginya yumĩte haha ĩgathiĩ ĩkagera na kũu Othaya rĩ, nĩ ĩgeragwo nĩ Michuki na Kibaki ũmũthĩ. Bũrũri wakũra nĩ wakũra. Ta ndehe irĩrĩ, athuri, he kaũndũ karangia. Na nĩ kĩmũrĩ nĩ kwarĩria nĩ kwaria twaragia. Hau nĩ ma. He kaũndũ karangia ka narrative ka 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 gũthiĩ Singapore. Na narrative ĩno ya gũthiĩ Singapore, ũrĩa tũgũthiĩ Singapore, nĩ ndĩronete ĩkĩenda gũkoinwo in a different way. Nĩ kũririkana Monica Marubu rĩrĩa aragĩire na thĩna mũnene harĩa kũrĩa Murang'a, tondũ narrative ĩno niĩ ndamĩrorera I just want us to discuss this here. Niĩ ndamĩrorera rĩ, kũrenda gũtuĩka Central na Mount Kenya kwĩna mũgambo atĩ rĩu ithuĩ nĩ twakinyire Singapore mbere ya arĩa angĩ. Narrative ya kũhinyĩrĩria o ũguo mũthuri ti Jack arauga, narrative ka narrative kararehwo ka the rest versus Mũgĩkũyũ. Tũgwĩka atĩa tweherere ka narrative gaka ũũ atĩ nginya Mũgĩkũyũ akaigua thoni gũthiĩ gwĩtia gĩtĩ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩ gĩake, kana itĩ iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩhũranĩrwo nĩ Mũkenya o ũrĩa ũngĩ wothe? Tũgwĩka atĩa tweherere kamwario gaka? Wa mbere, gũtirĩ Singapore mũndũ ũyũ angĩtũtwara, ũyũ ũrĩ kuo ũtongoria-inĩ. Reke twambĩrĩrie hau, gũtirĩ Singapore angĩtũtwara. Mũthuri ũyũ he mbini akũhutirie. Ĩhĩ, gũtirĩ, nĩ njaragia ma. Mwana mũthuri ũyũ. Ĩĩ, niĩ Ka kũharana ndingĩnyitana handũ. nake tondũ nĩ ndĩmũĩ kuma tene. Mũtirĩ mwarũa? Ayayayaya. No mwathomaga hamwe. Reke ngwĩre, ĩĩ, ithuĩ rĩ 2022 twarĩ gĩtĩ-inĩ kĩa mbere kuga mũndũ ũyũ mũtikamũhe gĩtĩ ona hanini, nĩ tũmũĩ, ũyũ nĩ mũndũ nĩ kĩmaramari, nĩwanyita? No rĩu andũ gũtirĩ mũndũ wagĩkaga atĩa wakĩiguaga, na kũrĩa amwe marenda nĩ gũcoka ũkĩ gũcoka o hau. You see, niĩ nĩ thomete rũgano rwa Singapore. Ndirikanaga 1997 e mũthuri mũrata wakwa mũno mũhĩndĩ waheire ibuku rĩtagwo rĩandĩkirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Lee Kuan Yew, ũrĩa warĩ prime minister wa mbere wa wa Singapore. Na ndĩroiga ũhoro wa 1997, ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Mũthuri ũcio rĩ anengerwo ũtongoria, kĩndũ kĩa mbere ekire, ena maminista make magĩthiĩ kũhĩtithio mekĩrire nguo cia white. Nĩ symbolic, nguo cia white, ũrĩa mendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ, tũgũkorwo tũrĩ andũ atheru, atĩ mĩtugo ĩrĩa tũgũkorwo twĩ nayo na mwena-inĩ wa corruption, tũgũkorwo twĩna kĩ, twĩna corruption. In fact, ũrĩa ekire rĩ Lee Kuan Yew rĩ, minister wake wa mbere ũrĩa watuĩkire atĩ nĩ anyitwo na ũhoro wa ungumania, ũhoro wa corruption. Mũratawe. Ĩĩ, mũratawe. Ndĩrakwĩra mũndũ ũcio nĩgetha ndaga, tondũ nĩ amenyire atĩ thĩna maũndũ make mothe nĩ maharagana, adecide ona kaba eke atĩ eite. He committed suicide tondũ nĩ amenyaga atĩ bũrũri ũyũ gũtirĩ ũhoro wa kĩ wa corruption. Ona rĩu nĩ tuge ona Lee Kuan Yew nĩ akiumire kahinda karaihu mũno, nĩ agĩthire mĩaka ona ta ona ti mĩaka 2 kana 3 ĩthirĩte, minister warĩ ho wa transport aheirwo, akĩheo kĩheo gĩa kwĩrwo athiĩ nyamũ ici cia Formula 1, akĩheo tigiti wa gũthiĩ Formula 1. Na nĩ minister wa transport kũheo tu tigiti wa gũthiĩ gwĩka kĩ? Kuona. Mũndũ ũcio akĩnyitwo na akĩohwo mĩaka igana kĩ, mĩaka 2 arĩ minister. Ahetwo no? Ahetwo tigiti nĩ mũhũri biacara, no akĩrwo we woya tigiti, waheo tigiti, gift ya gũthiĩ kuona Formula 1. Gũkũ ona Kenya andũ no gũtheka mangĩtheka mangĩigua atĩ minister arohwo nĩ ũndũ wa kĩ. Ũngĩtara thirikari ĩno, mũndũ ũyũ ũraria ũhoro wa Singapore, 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 na nĩguo kwĩna ungumania na corruption na gũkorwo atĩ na gũtirĩ ũhoro wa kũrũmĩrĩra watho na gũtirĩ ũhoro wa kũrũmĩrĩra budget. Ta rora example yarĩ nĩgetha wone mũndũ ũratwĩra ũhoro wa Singapore. Ndũĩ kaba kwaria na facts nĩgetha gũtigatuĩke atĩ nĩ kũingĩra ndaingĩrĩra kĩ mũndũ ũcio. Budget ĩrĩa ya kĩrirwo ya State House ya 2025 2026 ĩrarĩ bilioni 7.1 billion. Ĩyo nĩyo budget ĩrĩa maheirwo. Na nĩ ũkũririkana rĩrĩa Gen Zs mathiaga kũrĩa streets-inĩ manegenaga ũhoro wa hũthĩri mũru wa mbeca na ũhoro wa budget, na president akĩrũgama harĩa akiuga atĩ ithuĩ nĩ tũkwĩka atĩ nĩ we are going to live within our means, gũtirĩ ũhoro wa kũhũthĩra mbeca na njĩra njũru. Nĩguo twerirwo maheo budget ya 7.1 billion kuma 2025 2026. Mĩeri 6, thutha wa mĩeri 6 marahũthĩrire mbeca igana bilioni 9. Nĩ ũkuona mĩeri 6 wahĩtũkie nginya budget yaku ya kĩ ya mwaka wothe. Ũngĩcoka atĩa ũtwĩre ũhoro wa Singapore, ũhũthĩri mũru, angĩkorwo nginya we gwaku State House yaku ndũrarũmĩrĩra budget ĩrĩa ũhetwo? Ũngĩcoka haha ũtwĩre ũhoro wa Singapore atĩa? Mũndũ ũyũ rĩ atũtuaga ta tũrĩ ciana. No rĩu thĩna na tiwe ũcio ũratwĩra ũguo, thĩna nĩ ithuĩ tũreka atĩa? Tũgathikĩrĩria na tũkamwĩtĩkia. No ndathurirwo nĩ andũ. Nĩguo ndĩrakwĩra hau nĩho- Tondũ kũringana ũguo woiga rĩ, Ĩni. gũtirĩ mũndũ wĩigaga wabici ya thingira wĩiga ona ta rĩu rĩ, MCA rĩ nĩ president wa ward. Tiguo wacoka kũigua andũ agima makĩnegena atĩ MCA witũ nĩ arathamĩire county ĩngĩ aratũrĩra. Rĩu rĩ, gwĩkagwo gĩthurano o ta kĩrĩa twerekeire mweri 18 2027. Nĩkĩo ndoiga- Ũkwenda kũnjĩra andũ matiamenyete ũũ nĩguo kũbatiĩ gũikara? Nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, kũhĩtia rĩ, hau tiho mahĩtia marĩ, gũcokera nĩkuo gwĩkĩ, nĩkuo kũũru. Ta rĩu ũngĩtara, ta rĩu he stadium ĩrakweretwo Talanta stadium. Stadium ĩyo ĩrahũthĩra 45 billion, no wacoka watara nginya mbeca iria ikũcoka ciongerereke nĩ ũndũ wa finance, kwĩ mbeca ici cia rũri na kĩ, mĩaka 10 stadium ĩyo yakorwo yoete bilioni 145. Stadium ũngĩhũthĩra atĩa 145 billion gũthondeka stadium? Na nĩ ũramenya piũ atĩ twarĩkia mathako macio marerwo ma AFCON, we nĩ ũĩ mathako maitũ matingĩhota gwĩka atĩ waka stadium ĩtegũhota kũrehe baida. Ũcio nĩ mũndũ ũreciria wega kweri? Nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ, Ĩrakora mbia cia bũrũri kana nĩ investors? Nĩ ndĩrakwĩra thĩna ũrĩa twĩ naguo. Reke ngũheana the example harĩ nyamũ ĩno ĩretwo Nyota. Nyota nĩ kuga atĩa? Nĩ njata. Ti njata. No nĩ National Youth. National Youth kĩrĩa Opportunities Through Advancement. Nyota ithe tiguo rĩu marathirũka ũkũ makĩonania tarĩ kũhe marahe andũ anini mbeca, na mbeca icio nĩ thirĩ tũhetwo nĩ World Bank, bilioni 26 nĩ thirĩ, nĩ mbeca tũkombe, nĩ ithuĩ tũkarĩha, we nani kwanja ithuĩ andũ a payslip nĩguo tũrĩrengagwo kĩ. No rĩu mũndũ ũyũ arathiũrũka gũkũ magĩthiũrũka makĩhenagia atĩ nĩ andũ anyinyi mareka atĩa, maraheo mbeca, maheni na kũhũthĩra mbeca citũ iria cia taxes na kũhenia andũ, na kũrĩ andũ maragũra maheni macio mageciria atĩ nĩ mbeca mareka atĩa. Na rĩu rĩ, bwana Ciana ciroya rĩ, Na nĩ mbeca citũ. Ciĩna mahĩtia. Rĩu nĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndũngĩtwara andũ Singapore angĩkorwo we wĩna ungumania, wĩna maheni, ndũrĩ na mĩbango mĩega. Jack nĩ aheana example ya barabara ĩyo ya Mau Summit. Ũngĩtara mbeca icio, contract ĩgĩkanjwo, contract ĩno yacokire kuongerereka, ĩrongerereka na bilioni cigana hakuhĩ, I think almost 40 billion. Yeah. Yongerereka. Rĩu wathiĩ wakanja contract ya sainĩtwo, mbeca ciongerereka, twacoka twarĩha penalty ĩngĩ ya 6.1 billion. Rĩu nĩ kĩeka hau? Ĩragĩtuĩka atĩ ĩgũkorwo ĩrĩ ni nyingĩ. No, nĩ macio nĩ maheni. Reke ngwĩre nĩ kũhenia, Na nĩ nĩ kũhũra rĩni andũ nyingĩ cia gwĩka nĩ kũhũra andũ kĩbunga macho. Dual carriage nĩ njiganu, rĩni nyingĩ nĩ cia gwĩka. No rĩu rĩ, ũraigua nĩ atĩrĩrĩ, Ngwĩre kwatuĩka atĩ njenga atĩ ĩyo angoima mekĩraga kĩrore rĩ, yarĩ anga Yarĩ ya rĩni igĩrĩ. Yarĩ ni igĩrĩ igĩrĩ. Gũthiũ na rĩni rĩgũcoka. Igĩrĩ Dual igĩrĩ. carriage. Ĩĩ, rĩu kũracoka kũrarorwo atĩrĩrĩ, kũronekana atĩrĩrĩ, ĩhĩ, andũ no kũingĩha maraingĩha, na ngari no kũingĩha iraingĩha barabara ĩno. Reke twĩkĩre rĩni inya gũthiĩ, rĩni inya gũcoka, na I think ciakinya Naikuru nyingĩ ikongerereka, igatuĩka almost six lanes. Na ĩgacoka ĩgatuĩka atĩrĩrĩ, nĩguo hihi mana maũndũ ngwĩciria tũrĩta ona andũ arĩa hihi makĩũĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ barabara, atĩ tau ta ĩno Thika Road, kĩrĩa kĩratũma ĩhane ũguo rĩ, kĩoneki kĩarĩ population anga ndĩarorirwo wega, yarutwo maybe 25 years, hihi nĩ ĩngĩaroretwo yarĩ ĩigane atĩa harĩ mĩaka 50. Atĩ also there is a rationale ya thinking ya mũhĩrĩga ũcio rĩrĩ, barabara ĩyo yakwo rĩ, nĩ kũhota gũserve hihi kahinda ta ka mĩaka 50. Macio nĩ maũndũ hihi tũrĩkĩrwo tũtiũĩ, ĩyo nĩ consideration. Mbere ya mũingĩre hau rĩ, tondũ kũrĩkĩtie rĩ, niĩ reke ndĩkĩrie na kuga atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo mũnene mũno nĩ kwaga atongoria mena kĩoneki, na ndanacokera ũhoro ũcio haha kahinda kaingĩ. Maũndũ macio bwana Jack oiga haha rĩ, bwana Kamau rĩ, makuga ũhoro wa Uhuru na Ruto. Wa mbere tũririkanage atĩ Uhuru marĩ hamwe na Ruto. Ruto nĩ atigage kwĩyeheria ũhoro wa Ruto, ndũ marĩ hamwe. Principal assistant. 2013, in fact, andũ acio makorwo marĩ hamwe, ona mekagĩra cati ĩmwe na tai yarĩ red. Nĩ tũririkana, nĩ tũririkanagĩrwo na ihenya mũno. Nĩma Uhuru atiga debt ya 7 trillion, na mũndũ ũgwĩtwo Ruto nake mĩaka ona ĩtatũ ĩtathirĩte ongerera another 4 trillion. Hau nĩ haonania piũ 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 hena mahĩtia, na ndũngĩona piũ ũrĩa gĩkĩte atĩa. No erĩ Uhuru na Ruto rĩ, nĩ matigĩirwo thirĩ wa I think 1.3 trillion, ciarĩ mbeca nyinyi mũno. I think 1.8. Ĩĩ, matigĩirwo mbeca thirĩ ũrĩa Kibaki ati mũndũ tũngĩrora piũ, mũndũ ũrĩa warĩ na mĩbango mĩega na kĩoneki kĩega piũ nĩ mũthuri ũcio. Nĩ ahotete kũbanga maũndũ na njĩra njega, tũtiatigirwo mathirĩ maingĩ, ona nginya ũhoro wa gĩthomo na thibitarĩ na kĩ, maũndũ mothe nĩ mathiaga kĩ. Nĩ tuge biũ, nĩ ndoiga clearly atĩ ndingĩ compare Uhuru na Ruto, tondũ Uhuru arĩ na a bit of order, no erĩ rĩ, erĩ gũtirĩ ũngiuga atĩ erĩ nĩ matũtigĩire mathĩna. Wairigirwo ithiũrũra. Na nĩ na nĩngũkwĩra why I'm saying that. Ni mwena-inĩ wakwa, ta rĩu ũngĩtara nyamũ ĩno ĩtagwo Nairobi Expressway rĩ, Nairobi Expressway yahũthĩrire birioni 80, no ũngĩrora bata ũrĩa barabara ĩyo harĩa ĩteithĩtie andũ, nĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnjiguithia atĩ nĩ ĩteithĩtie, tondũ andũ arĩa ĩrateithia nĩ andũ arĩa mena nga, andũ anyinyi. Ĩ andũ arĩa tondũ rĩu ta rĩmwe ngĩhũthĩra barabara ĩyo ngĩthiĩ airport rĩ, ũrarora ũrĩ haha mũrĩ andũ anini, kũrĩa thĩ ngari iria nyingĩ nĩ kũireka atĩa ciĩna jamu. Ko mbeca icio nĩ cianyitirwo ithondeke ũhoro wa reri, railway transport system, tondũ nĩ ũrakua andũ aingĩ, ũkorwo atĩ wĩna reri ĩroima na kũrĩa mwena-inĩ wa Rongai ĩno, akorwo nĩ tuge ũhoro wa Nairobi ĩrĩ iki, ĩthiĩ ĩkĩrĩte, ĩthiĩte na kũrĩa nginya Thĩka, ĩngĩ yumĩte na kũrĩa Ruai ĩthiĩte nginya na mwena wa gũkũ rwa Kabete, ĩthiĩ nginya na kũu Thĩrũ ĩno, ũkorwo atĩ nĩ ũrakua andũ aingĩ. Gũtirĩ city, gũtirĩ taũni nene thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa yakũra ĩtarĩ na kĩ na ũhoro wa railway transport system ĩraruta wĩra. Ũcoke ningĩ ũkinye rĩu, ta rĩu ndĩraiguire president akiuga atĩ nĩenda gwĩkĩra expressway ya gũthiĩ ningĩ na kũrĩa Thĩka, ũkona mũndũ ũcio nake ningĩ ndarĩ na kĩ, ndareciria wega, tondũ wa rĩrĩ Koguo kĩrĩkuo tũikaraga. Ũrĩa wa no nĩ wega tũkara ũcio, no uge atĩ wĩkĩre nyamũ ĩyo ya expressway, ũcoke ningĩ ũrachanjia andũ mbeca, ndũrateithia andũ, nĩ tondũ nĩ andũ aingĩ nĩ mekũhota kũrĩha mbeca icio. No ũkorwo ũgĩteithia andũ makĩria ko no ũthondeke ũhoro wa reri fast, a fast transport system ya reri, ũkorwo atĩ ĩroima gũkũ Nairobi, ĩthiĩ ĩkĩrĩire mwena-inĩ wa Ruiru, ĩthiĩ Juja, ĩthiĩte Thĩka, ĩthiĩ Keno, ĩthiĩte nginya na kũrĩa Murang'a, othe nginya Sagana, ĩthiĩ Karatina, Nyĩrĩ, ĩthiĩ ũguo, ĩthiĩ nginya na kũrĩa Nanyuki, ĩthiĩ nginya Muiga, ĩkĩre njĩra icio ciothe, ũcoke ũnyite ĩngĩ kuma ningĩ Nairobi ĩthiĩ mwena-inĩ, ĩtũkĩire mwena-inĩ wa Kiambu, nĩ ĩthiĩ Naivasha, ĩthiĩ nginya Naikuru, ĩteithie andũ othe. No mwaka tũkorwo twĩna kĩoneki gĩa kũrora atĩ solution ndĩgakorwo ĩrĩ short term solution, tondũ ndĩo ũrĩa mekaga rĩ, mathondekaga project kũrĩa megũthondeka, kũrĩa mekuonera mbeca, ti project cia gũteithia andũ. Gũtirĩ mũndũ ũkoretwo wĩna kĩoneki gĩa kũmenya atĩ hena bata mũno wa gũkorwo twĩna transport system ya reri ĩrathiĩ na ihenya. Na gĩtũmi kĩa ngwĩra ũguo rĩ, mũtungatĩri witũ nĩ erega gũtũhunjĩria ũyũ, kanoni witũ Adolo Adolo. Atwĩraga magĩthiĩ na kũrĩa kwao mũciĩ rĩ, hingo ya December rĩ, maikarire barabara-inĩ mathaa 8, tondũ barabara ngari ciothe inyitanĩte nginya andũ matihota gwĩka atĩa. Nĩkĩ kĩgirĩtie tũkorwo twĩna reri ĩrathiĩ na ihenya, ĩ reri modern, tiga atĩ gaka ga gũthiĩ na ũgakorwo atĩ Gĩthũrũ. Ta rĩu ĩrĩa twekĩrĩirwo ya gũthiĩ nginya gũkũ Nanyuki ĩtũraga ĩmbĩrĩkaga down, ĩthiaga ĩgakinya handũ ĩgeka atĩa, No ĩgakwama. njakĩtwo hĩndĩ ya ngoima. Tiguo ndĩroiga, nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, hau atĩ nĩ kũripĩa maripĩire, gũtikuga atĩ mekire atĩ railway track njerũ kana gwĩkĩra kĩrĩa reri ingĩ njerũ. By kahinda-inĩ gaka tũkinyĩte, twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna atĩ transport system itũ atĩ nĩ railway lines inyitĩte taũni ciothe, andũ makahota gũthiĩ marĩ kĩ, nĩgetha ũgakorwo atĩrĩrĩ, we no ũikare Mũrang'a na ũgoka kĩroko gũka kĩ wĩra, ũtagũtinda ũkiuga atĩ no mwaka atĩ ithuothe tũhihinyane haha Nairobi. Mũndũ no aikare Machako na oke wĩra, ũngĩ no aikare nginya Naivasha na eke atĩa. No ũkona no rĩu andũ aya rĩ, matikoretwo mena kĩoneki gĩa kũrora atĩ solution ĩrĩa tũrekĩra rĩ, nĩ solution ya gũteithia bũrũri, gũteithia andũ aingĩ. Tũtige gwĩkĩra solution ya kahinda kau gũkenia andũ, ta rĩu atĩ kũhũra siasa na kuga atĩ nĩ tũgwĩkĩra expressway ya gũthiĩ Thĩka, na nĩ kũhenio, nĩ kũhinga ũrahinga andũ maitho. Mũthuri ti Ngoima athigĩrĩtie gĩtĩ mũno. Aca. Andũ aya nĩtũmeaga ũhoro wa ma. Njenga nä ndiå tũikire tũraikĩria, eke tũkũhithie gĩkĩ na njenga waga kũrũgama nĩkĩ Macharia, ĩ tondũ andũ aya nĩ a rika rĩaku, ndakũrora ũguo tiguo? Nĩ a rika rĩaku, ĩ tondũ rĩrĩ kũratuĩka andũ arĩa ega tawe toguo ũratarĩria matikoragwo na mathaa ma kwenda gũthĩnio na gũtongoria bũrũri. Muhithie kiu ke ke twambe tũkũhithie kiu o hanini. No tu ndenda Ngoima, ndenda gũikĩria, but tutanaikĩria he kĩũria gĩkĩ tũkũrĩtie, kĩũria kĩa nĩ tũrathiĩ Singapore. No warora ka narrative karĩa karacoka gũcoka nyingĩ gũkoinwo, kũranjia gũtuĩka atĩ Mũgĩkũyũ Central Province ũguo ĩhana kĩrĩma, Atĩ ithuĩ twakinyire Singapore tene. Thirikari ĩno speciality yayo nĩ narratives. Yaingĩrire gĩtĩ-inĩ na narratives. Number one, tũngĩtigana nawe haha Michael, ũnjĩre wathiĩ Naikuru, njoke ngũhũrĩre thimũ ũnjĩre ndĩ Salama, no ngũrie Salama na Naikuru kana nĩyo direction ĩmwe? Wanyita? Ngwĩre akorwo nĩ ũgũthiaga Salama rĩu ndagĩka icio ndakũhũrĩra thimũ waguo nĩ ũkorwo ũkĩnjĩra wĩ Naivasha. Wanyita? Rĩu aya marauga tũrathiĩ Singapore rĩ, na me Salama rĩ, nĩkũ tũrorete Singapore rĩkũ? William Ruto nĩ mũndũ wendagia phantom things, nĩ maũndũ ma mangĩ, nĩ ta iroto iria mũndũ arotaga rĩmwe nginya ũkarota nĩ ũkũgũrĩte mũgithi, nĩ ũgũrire ndege, wanyita? Ũgacoka rĩu wathiĩ harĩa andũ arĩa marĩaga mĩraa rĩ, icio nĩ ng'ano iria maragia. Meranaga atĩrĩrĩ, "Sasa wewe, hiyo ndege uona umepita hapo, hiyo ndege yangu," makĩrĩa mĩraa tondũ mũtwe nĩ wĩkire atĩa. Ũguo nĩguo William rĩu ahanĩte. Tũkwenderio kĩndũ gĩtagwo phantom country ĩgũkorwo ĩcoretwo mbica-inĩ. Nona tarĩu, for example, nĩ ugĩte nĩ araka expressway ya Thika, rĩu kwĩna andũ mareka graphics makamĩcora. No nĩ auga nĩ arathondeka bara ya gũthiĩ Mau Summit ya lane ithathatũ o mwena, kwĩna andũ angĩ rĩu mareka graphics makamĩcora. Nĩ araka maũndũ macio mothe rĩu akĩgweta rĩ, ena andũ rĩu a gũcora graphics. Campaign ĩrĩa yothe tũgũthiĩ rĩ, tũgũkorwo tũkĩenderio kĩbica gĩa Kenya ĩrĩa ĩtagwo Singapore, wanyita? Gĩa gũkenia andũ, gĩa gũkenia mũingĩ wa Kenya. Rĩu andũ mona kĩũndũ kĩu makuga atĩ ũguo nĩguo Thika ĩkahana, Murang'a ĩkahanaga ũũ, bara ya Mau Summit ĩkahanaga ũũ, twacokia mũndũ ũyũ. Waigua? Aya no andũ aya marakuaga mũtumia mũkũrũ na wheelbarrow, makĩinaga na wheelbarrow mathiũrũrũkanĩtie gũkũ ũguo, wanyita? Magĩtwĩraga ũrĩa mekũruta andũ bottom matwarĩte up, eh? Rĩu rĩrĩa mona kĩũndũ gĩkĩ gĩtiroka, makiuga nĩ tũkagĩa na Hustler Fund nĩgetha tũhũre anga ĩtagwo ta M-Shwari. Rĩu gũtirĩ mũndũ waragia ũhoro wa Hustler Fund, no ĩna thirĩ wa bilioni 11. Magĩthiĩ makĩrehe anga andũ rĩu me nyota, rĩu makinyĩte nyota. Ndagĩka ĩyo ĩngĩ magũkorwo mena kĩũndũ kĩngĩ marehete ningĩ, Women Fund iria ciakoragwo tarĩ micro kĩrĩa micro systems, andũ mathiĩ makombe ũthiĩ ũgũre biacara, nĩ ciakuire. Youth Fund ĩrĩa yakoragwo ĩna proper management nĩ yakuire. Rĩu haha no nginya hathondekwo kĩũndũ gĩa president arĩonekaga nĩ ndaneana. The other day tũrarĩ na ingĩ ciraneanagwo nĩ Kindiki, ũkaigua arimũ nĩ metwo, arimũ 10,000 maheo mũndũ 10,000, milioni 100 cigaitĩka oro ũguo. Ta rĩu twatara na andũ arĩa marathiĩte kũrĩa nĩ 14,000, andũ 14,000, ũheo mũndũ 25,000, na gũtirĩ mũbango wa ũrĩa cigacoka. Icio nĩ milioni magana matatũ ma 50, 350 million. Ũyũ nĩ bũrũri ona ndũrĩ ona autopilot. Ũyũ nĩ bũrũri wagĩrĩirwo nĩ kũhandwo kĩbaũ harĩa airport kĩandĩkĩtwo "Cruise for Innovation". Ũyũ nĩ bũrũri mũthiru completely. Ta twĩre atĩrĩrĩ. Tũgĩikĩrie. Tũgĩikĩrie rĩ, nĩ ndonire kaũndũ gacokanĩirio hĩndĩ ĩno kũraheanagwo mboco na kĩ na indo maguta ma thara na kĩ, gũtuĩka atĩ opposition rĩ nĩ ĩrahũra ũrĩa acio marĩ thirikari-inĩ mareka, na inyuĩ mũkĩũria atĩrĩrĩ, na inyuĩ mũreka atĩa? Rĩu tũgĩcokereria Amba ũmũhithie. Rĩu tũgĩcokereria Na ndoreke ndĩrĩgũcokeria ona kĩũria. tigana oi ndiũĩ kana mũkĩrĩ thĩinĩ wa united opposition. What is your alternative? Rĩu kĩndigũ ina nyota ciao na kĩrĩ inyuĩ na inyuĩ rĩ, tondũ nĩ 18 months, nĩkĩ na inyuĩ mwĩna kĩo ngoima metha-inĩ? Ĩ tondũ hihi mũtigatuĩke mũraria o mao, ĩ manyu namo rĩ atĩa? Ĩ to kĩũria kĩega. Rũgamĩra hau, rũgamĩra hau. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inoro TV. No ndĩrenda tũke twarĩrĩrie kĩndũ gĩgwĩtwo Infrastructure Fund. Infrastructure Fund, kĩndũ gĩgwĩtwo Kenya Pipeline, ngwĩciria kwanjia kwendio ũmũthĩ, gĩcunjĩ kĩa 55. Kĩndũ gĩgwĩtwo Safaricom, Peter Ndegwa araugire matiakuruhanirio nĩ thirikari ũhoro wa wendia wa 15% cia shares cia thirikari. Thĩinĩ wa maũndũ macio mothe, thirikari ĩrenda gũkorwo ĩkĩrogota harĩ Safaricom bilioni milioni 100, no bilioni 106.3, na thĩinĩ wa Kenya Pipeline bilioni 240. Ciothe nĩ bilioni 346.3 billion. Tũgĩikĩria, wambe wĩkĩre kiugo kĩu thĩinĩ wa kanua gaku, billion. Tũikĩrie coke kahinda hatarĩ kũnene.